Arimi aya marauga ni monete umithio munene kuma thirikari yeciria uhoro wa ndemu ici kuona kinini kwaraga muno na ndemu ici ni cituikite cia kuhura njeki urimi na ndemu ni hotithagia gukorwo ngirima mieri 3 gutari na mai gutari na mbura yurite na irio ciakwa haria ciatigirwo ni mbura ringi na ringi iria ndiramirithĩtie na mbura kana iria kwari na mbura ngatithĩka na mai macio igakũra na gĩkono kĩrĩa kĩrĩ mothiũ-inĩ ma arĩmi aya nĩ kĩiganu gwĩkĩra ũira atĩ to irio mĩgũnda-inĩ yao no nginyagia mĩhuko yao nĩ mĩritũ ũkĩringithania na mĩaka ya hau gabere. Nĩ twarĩ na stress ya mbeca no rĩrĩa twenjeirwo ndemu twarĩmire nyeni tũkĩrĩma gĩtũngũrũ na nyanya rĩu ndingĩwa gwĩ stress nyonaga igũrũ rĩa bithi. MCA wa itũra rĩrĩ Martin Matu augĩte menjete ndemu makĩria 300 ona gũtuĩka ti andũ othe menjeirwo ndemu ici amwe ao nĩ arĩithi a mahiũ na akahoya thirikari cia kaunti na thirikari nene gũthiĩ na mbere na wenji wa ndemu nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũra njeki ũkũria wa irio. Itũra rĩrĩ ya Gũthi nĩ twenjete ndemu makĩria ma 80 cia cubic mita 1,000 o ĩmwe na muno kiria mararima muno ni spinach, minji cia export na mboco cia export. Ndomereri-inĩ yake minista wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩonjori hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyeri thikũ nini hĩtũku nĩerĩire aikari a Kieni atĩ ndemu ici nĩ igũthiĩ na mbere na kwenjwo kuona Kieni gũkoragwo na mĩgũnda mĩnene mũno no gũkaga maĩ. Ndemu ciaga kwenjwo rĩ mũtikorie MCAs mũrie mũndũ etagwo Kiai na mwa kuona Kiai mukore mũretagwo Muka acio nĩo matigwo na wĩra. Nĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya iria mũtongoria wa bũrũri hamwe na thirikari ya Jubilee ĩkoretwo ĩrongoreirie na njĩra nene na nĩkĩo thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhũra njeki arĩmi a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni na kũmenjera ndemu cia kũrĩma na tondũ mũrĩmi ndoinagwo guoko nĩ magũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Ngĩribotera Kabebe TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti ya Nyeri. Njĩtagwo Wahua Ngũgĩ.